Niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithu no igwa our DJ of the day tumwitaga Twiza Munyeki mwana wa mwarimu niwe tuma nake agitucagurira nyimbo icio na ruga tucagurira ni cover version ni to ni mundu gwitwo tumwitaga Rogers ni rwimbo ruikaine muno na gwekanirwa gucanjamura uria kwagirire reke tuingire thiini wa direct ito ya keri ya muthenya wa umuthi iria onayo ni umemerekia murihire na thiini wa studio ya gutwara ginya kure mwena wa Thika nigetha cemanie na urugamiriri wa thukuru wa Thika Institute of Business Studies etagwo TIBS na twina manager ugwitwo Nancy Masya niwe twina ke guthini wa studio kiuria githe gikoro nakio ni gukuhe namba yake ya thimu nigetha muikare mukiranagirira na andu ake aria me mwena ucio wa cukuru no nake kiria angihota gucokia gukundomira namba ite SMS guthini wa studio ni 22488 twambe tumunyite ogeni toni rita reke ria mbere guka guthini wa studio ntore twamukagira ageni aria maroka rita ria mbere kohana atia Nancy ni kwega muno Messageroge uhoro waku ni mwega muno kuria umite ni kwega gutiri na Thika ni kwega yes no heho ya kawaida karibu sana asante sana ndacokia gatho ithuĩ gũtugaga nĩ mũciĩ wotugi notana inyuĩ tips mugaga atia no muri ni muri slogan yanyu tũrĩ slogan itu tugaga is a future to highway success future to highway success future to highway success nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere ta wĩtambũrũkia o hanini rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nancy Masya the manager Thika Institute of Business Studies kana TIBS College tukoragwo Thika no tutiri Thika town turi highway-ini handu barabara-ini umite na mwena wa Murang'a wahituka Blue Post Hotel the next stage etagwo Moko turi o hau umite mwena wa Nairobi wahituka witeithie turi o hau Moko turi opposite turi barabara-ini turi na college ire hau etagwo Thika Institute na turi na campuses igire ni hari annex na ni hari highway campus turi o barabara-ini tu urugamite tu mwena either mwena wa barabara mwena ule wa Nairobi kana mwena wa guthie Thika ni ugutuona tondu turi barabara-ini yes he mundu ngenda kwaraniria na inyuĩ mundu agenda kumukinyira amukinyagira na njira hana atia mundu agenda gutukinyira no tuhurire thimu twina namba ya thimu 0715 067272 iyo namba ya mbere nigetha nyarike no umenye uria ndirandika noguo mwana inchi arandika 0715 06 7272 anda korwo ndarikia kwandika kogo no amigweta wega 0715067272 na tuli nenge 0793 68 icio nicio namba citu mundu angenda gutukinyira na mundu angenda kuhura thimu riu aje kuhura thimu nigetha twaranirie horo wa mshukuru thukuru no yanyu ya tips ndeka research yakwa ndakora mwina miaka 20 twina miaka 20 Mr. Githiji ona lasia twina igongona ine muno ria gucokeria Ngai ngatho miaka 20 in fact October ya mwaka uyu ni gutukuingia miaka 21 na nitwacokera tuikara the tukiona ati miaka 20 ti kindu kinini tondu mwana waciarirwo hindi iyo ri 2003 ni mwana wa college kogwo tips twina uigirereki na twina experience ya miaka 20 kogwo tutibahatishaga kuruta wira ni ciana tufundithagia na tukamanora wega kogwo miaka iyo ni miingi na nitucokerie Ngai ngatho igongana riu riega muno tondu na ria ngirecetwo ni MP wa Thika muheshimiwa Alice Ng'ang'a na ntwagitete ageni aingi muno tukigia na ihinda riega muno na main yari gucokeria Ngai ngatho tondu hau tukinyite ni ti hinya witu kuri colleges nyingi na kuri ithomo nyingi no Ngai ni atukinyithetie hau miaka 20 ti undu muhuthu ndendo twike atiriri Nancy utue uguo tutonyie thukuru iyo ka nikikuri cukuru iyo itu twajirie na business nikio itagwo Thika Institute of Business Studies no riu tutikarite tu hari business twina courses ingi nyingi tondu nitwacokire tugithikiriria tukiona uria bururi urathie ugicenjagia uhoro wa technical na riu twacokire tukiongera makosi maingi twina faculties nyanya cukuru-ini witu twina ya mbere ni business department uguthie tutaragiria kahora ru business yekaga atia business ni kothi tairiko business ikoragwo na course tofauti ikoragwo na course ta procurement course ta front office course ta business na sales and marketing consideration cia other business courses tugacoka tugoka tuli na hospitality department iyo course ni ya mikawa no gedi that is hotel and catering management food and beverage na tours and travel na tour guiding leo ni hospitality tugoka tuli na course ya mass communication ni journalism tufundithia journalism na mass communication niyo ni utangatha riu to kuhano tugacoka tugoka twina course ya human sciences nayo ni iriko Madam Nancy human sciences ikavite community and social work
Human science nĩ kavĩte community and health, community health. Human science nĩ kavĩte kosi ĩno ya caregiving. Caregiving. Aha. Ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩthiĩ rũraya maretio kothi ĩno ya caregiving. Maretio kothi ya caregiving tondũ tũramenya kũrĩa rũraya andũ akũrũ marauga population nĩ andũ akũrũ. Koguo matirĩ na andũ akũmarutĩra wĩra wa kũmarora. Koguo kosi ya caregiving nĩ kosi ĩrathiĩ wega mũno thikũ ici. Na rĩu kosi ya caregiving no hutahutia hanini mbona gĩthĩnji. Nĩ kosi ya mĩeri 3. Oh, okay. Ni one of the short courses. Na kosi yo nĩ njega mũno mũndũ ũrenda gũthiĩ rũraya. Athiĩ nigetha ahote kureraga ciana cia kũu kana kureraga andũ akũrũ ona to rũraya tu ona gũkũ nĩ tũramenya rĩu mahinda nĩ macenjetie. Aciari arĩa makũrĩte thikũ ici ciana ciao nĩ ciagimahire mwana ũcio nĩ athire mũciari atigirwe wiki mũciĩ rĩngĩ mũciari akona thĩna wa mwĩrĩ ndakũnindi mũndũ wa na kũu tu nĩakwenda areherwo mũndũ kũhota kũmũrora mũndũ kũmũhota kũmũthima vital signs mũndũ kũhota kũmũrugira irio wega mũndũ kũhota kũmũthimĩra ndawa ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte koguo kosi ya caregiving nĩ kosi njega mũno. Rĩu icio nĩ department as we say. Haya hena ĩngĩ na ndĩrona ĩrĩa tarũ ĩrĩa TV nĩ ũrona ĩrĩa tũrona kũu nĩkĩ ĩyo nĩkĩ gũkũ nĩ ĩyo nĩ kosi ĩrĩkũ ĩyo nĩ kosi ya ĩyo kosi nĩ ya plumbing. Plumbing. Na rĩu no nayo nĩ ya driving na tũrona nĩ kosi ya driving ĩyo rathiĩ na mbere tondũ twĩna nginya driving. Na rĩu nĩ twĩna kosi ya lako nĩ ta tour guiding. Tour guiding no nĩ kosi njega mũno. Ĩyo ĩ faculty ya mwanya. Hospitality. Hospitality. Haya nĩ tũkũrĩ tuma haha social human sciences na ndona hena ũhoro mũnene mũno tondũ twahutia tu kĩndũ kĩmwe gĩa caregiving wacoka njĩra hena ũndũ ũngĩ social community work nĩ ona ĩrathiĩ atĩa. Harĩ social community work rĩu acio nĩ marutaga wĩra kwa NGOs. Tucoke kosi ta community health nĩ turamenya health issues ũrĩa kũhana thikũ ici. Icio nĩ kosi njega mũno tondũ nĩ gũcoka ĩteithie ũhoro wa counseling ũhoro wa community mental health. Tondũ nĩ turamenya maũndũ maya rĩu marĩ kuo thikũ ici andũ nĩ mena maũritũ maingĩ mũno no rĩrĩa andũ macoka moka matarwo na makerwo ũrĩa magũikara mũndũ nĩ kuona nĩ akũhota gũthiĩ na mbere ikinya rĩu rĩngĩ. Koguo nayo nĩ kosi njega mũno ya community health ĩrĩa tũtaraga andũ na makabundithio na yo rĩu ya community health tio no mabundithio maũndũ ma contact with vital signs maũndũ ta macio nĩ tuge ti nursing but nĩ related. Karita tũraigua CHPs. Nĩ tacio. Haya koguo twĩna business hospitality mass communication human sciences ĩngĩ twĩna engineering. Nĩ ndona andũ mena tũbuti twa yellow hau na tũngĩ twa blue. Engineering nayo ĩkoragwo ĩkuĩte andũ a thitima nĩ maũndũ ma wiring ĩkoragwo ĩkuĩte andũ a plumbing ĩkoragwo ĩkuĩte andũ a refrigeration na air conditioning ĩkoragwo ĩkuĩte andũ a motor vehicle and mechanic na fabrication. Rĩu macio ĩyo nĩ engineering. Nayo nĩ course rĩu nĩ technical course nĩ cio thikũ njega mũno mũno tondũ mũndũ wĩkĩte plumbing mũndũ wĩkĩte plumbing ndangĩaga wĩra ona arĩa tũthiaga tũkamatwara attachment maticokaga ingĩ mathiaga makandĩkwo wĩra. Course ta refrigeration mũndũ no one course ĩno ti njega course icio nĩ kataire cia gĩko ta citarĩ njega icio nĩcio ndũngĩrara ũtarĩ wĩra. Tondũ ya gũthondeka fridge rĩ ndagĩciria mocarĩ hũthagĩra fridge na mĩciĩ rĩu mĩingĩ ndĩrona ta kwĩ mũndũ tarĩ na fridge. Akwa nĩ ta makosi nĩ ta kambuni cia iria a Brookside na KCC nĩ mendaga coolers. Koguo nuona ko nĩ mĩkawa ĩno mĩnene nĩ maigaga kĩrĩa mafreezer-inĩ koguo nĩ kosi ũtangĩaga wĩra. Haya koguo ĩyo nĩ engineering na plumbing bado. Plumbing ĩ hau. Koguo njĩra engineering ĩna engineering ĩna thitima ina motor vehicle electrical installation. Na twina motor vehicle mechanic iyo ni automotive. Na twina plumbing twina refrigeration twina welding and fabrication. Mundu no athondeke dirisha na mirango na kĩnake na gate. Ni na gate na mirango. Na mundu akiuma kũu egũkorwo gũthondeka wĩra atirikĩrwo ta gũthondeka mũkĩrĩkia. Mundu akiuma kũu rĩ twina workshop fully functioning. Workshop cicio twina state of art workshops ati mundu akiuma kũu nĩ akũhota kwĩrutĩra wĩra wake. Na isitoshe rĩu ona thomithio nĩ tũcoka tukamatwara attachment. Koguo ona uma kũu nĩ tuge nĩ athomithio kĩrathi nĩ athiĩ atwarwo workshop nĩ acoka atwarwo attachment mwana ũcio akiuma hau ona agĩthiĩ wĩra mwana ũcio agakorwo arĩ clean. Andũ aingĩ arĩa matwĩragĩra na manjĩragĩra rũcinĩ nĩ arĩa no nginya hutie nyone mũndũ no oke thukuru ayire prospectus one umwe nĩ ndicio ciothe atanarehe mwana. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre na tũrĩ open door mũndũ no oke anytime no walk in ona kora hĩtũkĩra hau thaa ici hau ingĩra kũrĩ andũ magũgũteithia na kĩũria kĩrĩa gĩothe kwenda kũria nĩ ũkuonio na gũtigĩrwo tũhithaga.
workshop icio nĩ ũgũcerio na wona ũrĩa andũ mareka rĩrĩa kũraruo nĩ ũgũthiĩ nginya workshop ya irio wona ũrĩa mararuga nĩ ũgũthiĩ workshop cia kũhĩhĩrĩria koguo othe nĩ ũgũthiĩ na wonio na korwo na kĩũria gĩothe nĩ ũgũcokerio na mũtikarigo nĩ ngwenda kũmaririkania tũrĩ na intake ya mweri wa mũgwanja no tũrathiĩ kũkĩyandĩkithagia July intake nĩ rathiĩ na mbere andũ nĩ mareyandĩkithia na arĩa mahetwo marũa nĩ tuge mũndũ nĩ ahetwo marũa January ndahotire gũka mweri wena tafadhali nĩoke thaa ici tondu nigetha andikithio nigetha maingire July manjirie guthoma. Mutaratara wa apply uhana atia? Mutaratara wa apply ri namba icio ndaheana cia thimu. Mundu no andike text message. Wandika text message ari na mbeo uge ko sirio renda. Na ithui office totwe na team andu acio magũcoka kũhũrĩra thimũ kana makwandĩkire message magwĩtie details ciaku tũgũtũmire marũa. Rĩu mawĩra nĩ mahũthire tondu wona watũma details ciaku ũtũme akwa wĩna na WhatsApp tũgũtũmire marũa WhatsApp-inĩ akorwo wĩna email tũgũtũmire email-inĩ nigetha rĩu ucoke akorwo nĩ marũa macio wamanyita thaa icio koguo ndũngiuga atĩ nĩ wĩna kahinda kanene atĩ marũa magakinya rĩ ũkũmanyita thaa icio andũ aya maroka arutwo anini ona mitandao nĩ mendaga nĩ mũkorwo mitandao-inĩ atĩ mwanake na mũirĩtu no athiĩ erorere kĩrĩa mwĩnakĩo nigetha akinyire ahote kwĩra mũciari rora harĩa niĩ ndĩrenda gũthiĩ thukuru tũrĩ social ona tũrĩ na website itũ na tũrĩ Facebook-inĩ tũrĩ Instagram koguo othe mũndũ othe angĩthiĩ atũ search Thika Institute of Business Studies nĩ ũgũtuona na wona wathiĩ website-inĩ itũ nĩ ũgũkũ-link kuri handu nginya no apply online ndukunidi nginya guthie wathie online hena form ĩrĩ hau magwitie details ũiyũrie nigetha message igakinya immediately na no uke Thank you muno Nancy na andũ ngĩ nĩ marakena muno tarĩu mũndũ anjĩra we diploma yake ya PR rĩ athomere ku kwenyetagwo Mwangi wa Tũkara na nĩ iguaga gĩkĩmũteithia muno uyu rani direct etagwo Elijah na kathomagira kwanyu Elijah maige nĩ student witũ Elijah na Elijah gaithike muno Elijah atĩ mamwĩtaga DJ Lucky Boy na mathoma nao Lucky Boy nĩguo ikaine tips arĩa mathoma na Lucky Boy nĩ atikire Lucky kewira gũkũnũ rani direct na thengi muno nĩ araruta wĩra mwega kĩndũ kĩmwe kĩragia aciari nĩ horo wa nĩ welfare ya mwana wake athi handu tarĩu ngĩa mwana waku kana wa mũirĩtu kana wa mwanake mũtware handu ta njĩra welfare ya mwana mũmĩroraga na njĩra ihana atia ũrĩa ithuĩ twĩkaga rĩ nĩ tũmaroraga tondũ tũmenyaga mwana ũcio rĩrĩa arĩhwo moko-inĩ maitũ nĩ tũramenya rĩu tũrenda kũhũthĩria mũciari wasi na mwana ũcio rĩrĩa oka twamoera tarĩu nĩ tũroya na ndĩrauga July 1 ona twamoya maikaikara twahinga intake nĩ tũmetaga othe tũkamĩkaria thĩ tũkagĩa na mũigĩikaro tũkameta mũcemanio manager othe na HODs othe a department magoka tukaria nao tukamera o kosi inako weka thitima ungiruta wira gũkũ weka thitima no wirute no weyandike akwa ni kozi ya mukawa akwa ni kozi ya cosmetology to nginya wandikwo no weyandike na no wandikwo still rĩu tukamaya breakdown ya courses icio ciothe marĩ hamwe riu ageni twacoka tukamatara tukamera ũhoro wa security tukamera ũhoro wa ũigĩrĩrĩki to no nginya mathome na marikie na tukamera gũkũ tikũbahatisha no nginya ũrikie cukuru tondu turenda support na support mũciari rĩu tukakimarĩria na isitoshe kĩu nĩ gĩikaro tukoragwo nakĩo tugacoka tukamahe time ya kĩũria no matũrie ciũria na rĩu twamera ũguo tukamera atĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ waigua rĩu kosi ũrĩa ihana to kũrĩ mũndũ okire nĩ ũndũ wa mũratawe angĩkorwo yo ti kosi yaku tukamahe kanya ga gũcenjia o hau nigetha mwana agĩthiĩ na mbere rĩ akorwo agĩka kosi ĩrĩa endaga na nĩ tũadvisaga nginya aciari tiga gũcagũrĩra mwana kosi tafadhali mũciari no ngũhoe tondu njemeraga atĩrĩrĩ Mr. Gĩthĩnji mahinda marĩa wacagũrĩra mwana kosi rĩ areka kosi yaku na nĩ arĩka yake na no yo rĩrĩha ona eka kosi yaku ũkũrĩha kosi yaku no rĩhe kosi yake nayo nĩ hathara koguo nĩ twĩraga aciari tafadhali reke mwana ecagũrĩre na nĩkĩo ona moka tũmaheaga career guidance mwana agoka tũkamwarĩria tũkamenya strength yake tũkamenya passion yake tugacoka tukamwadvise tukamwĩra rĩu kosi nĩ mwena waku nĩ ũyũ na twara nginya resort trip tugira resort trip ciao nĩ ũkuona combination ya units na mwana wakĩmũria nĩ atĩ wendaga gwĩka nĩkĩ gĩgũkenagia tukamatara mwana ũcio akamenya rĩu nĩ kosi ĩrĩa gwĩka turirikanie namba ya thimũ rĩngĩ he mũndũ anjĩra na namba ĩyo mũmige kahora mũno Gĩthĩnji na coke twĩre atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ marigagwo tarĩ mũciari atũrera wĩ Nyandarua nĩ arona mwana wake ndangĩhota kũinũka kuma Thika athiĩ Nyandarua nĩ mwana ũcio mũmũroraga atĩa egũikara hana ekũrĩa kĩ thengi mũno nĩkũrĩa kĩu Mr. Njoroge nĩ tũkoragwo na hostels na hostel citũ nĩ bacĩrĩre na hostel icio nĩ tũmenya nĩ tũroraga tondũ turekaga research tukona atĩ twĩna ciana Kenya yothe Thika Institute kwĩna ciana ciumĩte all over Kenya
kuma Northeastern, kuma Coast, kuma Lamu, kuma Samburu. Tari twina student ingi muno a Samburu na Turukana. Mwana ucio ndangikima Turukana ukacukuru Thika. Riu uria twikaga ni twina hostel. Hostel ici mariaga na makanyua na magakoma. Yes. Na hostel icio citu ni bacirire. Tontu ni nigetha tuhuthathirie muciari murigo ri. Hostel ici tumarihagia tu 6,000 mweri. Na makanyua cai wa kiroko, makaria thaa 7 na makaria hwaini na magakoma. Na ni kundu maikitwo nginya wifi. Ate mundu ni awika research yake ya hwaini, mundu ni agucoka guthoma wega na kwina security. Kama chani mwana ucio na ni airitu kado, of course rutingimatukania. Airitu kado na anake kado. Na tukao tuli na uigirereki nginya tumahega counseling. Ukona mwana ucio wona akone ume kirathi. Ito no menya college ta high school. Kule mathaa mari aroka kirathi. Kule mari mathaa ali off. Riu riria atari na kirathi ri ena wifi ni awika research yake ali hostel. Hostel wajira muri hagi atia? Turihagia 6,000 mweri. 6,000 mwana? Mwana. Na niki nguguneka naki niki nguteithika nakio. Kana guhe okay what niki murao fana 6,000. 6,000 ri ciina gitanda. No riu ni ugwika na mattress yaku na beddings. Ciri 6,000 ciina irio. 6,000 ciina thitima na mai tondu ya gwithambira na ni njega tondu ni bed sitter koguo ni kindu very hygienic. Haya tani tuke fithi yanyu no ko kirigoro fithi itu ndiri goro itu ni bashirire muno na ni affordable koguo itu ndiri thina fithi itu ni njega na no ndihe kidogo kidogo na riu ona no nyende kwaria muciari mundu ndukareke mona ikare muci tondu akore na CDF na nitwacokeria thirikari ngatho ndu wa CDF ni tuonete ciana ithomaga na CDF account Mr. Githiji na ikarikia thie kuri MP wanyu thie kuri governor wanyu thie kwa chief woe form muciari woya form uyurie wayuria ri heo kirio kuheo urehe mwana na ndukaige mwana nyumba tondu ugwati uri kuo thikũ ici ni kuiga mwana nyumba tondu generation ni iri kuo tia wikara indo makwenda ma engage akima high school murehe cukuru riu taya marathie university nitugire agathi mweri wa September tiga kumuiga nyumba gwitu ni kuri na short courses icio ndagwa na riu main courses icio thio ndagwa ciothe ni tukoragwo na short course to tagitaga mwana cio rathie university tugatageti mundu uri na kabiashara gake aria ni tuge mundu ni ekaga kabiashara gake kanini no nenda kwendereza githomo ni tuge mundu ni ekaga thitima athomire jua kali ukatuguthomithia horo wa solar installation ako ni reka thitima ukatuguthomithia horo wa CCTV camera no ni course tunini no twega tondu ria mariki mareka tu biashara twao tunini koguo ni tutikwenda mwana aikare muci mwana ni arehwo mwana ni okiathome na namba citu jokera ringi ni 0715 7272 0793684897 tafadhali tuhurire ithimu na no thi website ni ukuona information ako ni email no tutumire email email itu ni info@tibs.ac.ke na no ririkanete nginya namba icio no urathi na mbere na guciona hau TV-ini yaku na kosiria thukuru wa TIBS urakorwo ugikuhe na kosi icio ingi ciho no ndona mundu ranjira atiriri tutaririe horo wa kothi iretwo ino wa njira ya tourism he mundu atuika interested muno gwitwo Mrs. Maringe kule mwana wa Kitare ajira atiriri ndukire Madam Nancy wa TIBS ri atutaririe hanini kothi ya tourism na uria thiaga na thia kahinda kaigana atia na niki na kimundu guthomithio tourism ri ithia miaka 2 na nuthu diploma 2.5 years 2.5 years na tourism ni kuga atiriri ageni ugathondekera ageni trip thavari nituge marenda guthie Masai Mara na marenda guthie Mombasa ukamathondekera itinerary no kama bukira mikawa no kama shariria ngari riu mugeni ucio nituge aumite ta UK ukamugira airport we uri tour guide ukamutwara mukawa kuri umubukeire wacoka ukamutwara kuri uthia thavari iwe ucio ni yogendi na riu hari course yo ditana diganirwo aria meka course yo Mr. Githiji no nginya meke driving na driving itu twina driving school na driving itu student yetu then mahego discounted rate matiri hagatandu akuma nanja yes rwe na yama umagaja no aria marathomera ciana citu tumaya discount 20% off ya fees ya driving koko course ya tourism course ya mechanic auto mechanic tondu ngithondekera mundu ngari utoe guthondeka utoe gutwara ngari by the ndugira andu atini ramakuwa kumatwara kuria marathi kuona nyamu na ndu gutwarithia ngari na riu tondu we mwene thavari no ri na niwe tour guide ri no nginyo matware we no gathie kwimiona na tour guide ni course nene muno tondu no nginya mumenye scenario no nginya menye mahoa metagwo atia no nginya menye birds
nyoni no nginya menye nyamu nderu murata kwa ikamba-ini matira tucuni no nginya menye gacuni gakageta gwatia kana ni thonjo kana niki no nginya menye marito riu ntumabundithagia akwa ni mahua to mahua tirona ukamura these flower no nginya menye ihua riu rietagwo atia ihua riu faida yayo ni iriku macio mothe tumabundithagia yona nyamu icio rao gakuonia muthungu ona nyamu icio no nginya menye history yacio haya kindu kingi ndona nderwo ati ni muheanaga language for free tutaga language for free iyo tatataria ho no therie wega language ici course student all the make a main course nitumaheaga kuri benefits tujitaga benefits kuri languages free German language na French language nitumaheaga entrepreneurship tukamahe computer kwa mundu dekite computer for free for free tukamahe communication skills tukamahe marketing icio ciothe nitumaheaga as a package acio matiriaga na riu wega ni atiriri riria mundu athoma especially tucoke out tour guide ri urareheage ni kuma Jerumani kuma Faraja oka ni akinya airport ndo githungu riu ucaria mundu akominterpretera thino na warusi besha no we language yo no wamenya ni njui Kijerumani kogo mbone icio mura communicate na German mura communicate na Kivaraja agiokaona na kuigwa comfortable kumenya atiriri ni mundu tungeigue na ruga na ruto cio mere fata wa kothi ta icio umaririkania tondu me thukuru ni maigaga tondu kene gya kuheo ringi akaiga weke akeregera ni kuheo raheo for free mundu coka kumenya fata wa kindu kiu arikia thukuru na ntumi sister gatumira gatiriri no ukaririkana benefit ya language na kire aikoni uraheo kindu tuhuri na ndurari hiuri uraga kwika niki correct tondu ni wacoka rikie no ngikarikia ucoke ukiothomere tutia kwetu acha hindio ni kurihoka no kariha very good ima benefit kana value add ni value added ni kujite mwina business courses wajira mwina hospitality mwina masscom mwina studio tondu twina studio very functioning studio na studio leo ni producer andu ta mwana kio wetagwa irija maingi twamurutire ku ono ka gweka attachment riwe wira koguo ni ari fully baked twina studio na twina ya TV studio na twina radio studio kogo masscom itu ni njega haya hege dona he mundu acoka njuria ati ni muri ngumo nene muno no horo wa fashion fashion and design na interior iyo nao ni department ingi na riu ni tugetere misageji nyumba ile ira kwa thiku icire to nyumba tu nyumba ni uingie na wanasemanga nyumba si nyumba ni uingie ndani na riu ni wetes ni hoto kinyete riu tondu as kuri sample nyingi uraigua horo wa mabati house no ni urona ni mabatija no waigira nyumba ugakora haya wiro cio wothe wa thiini ri uthondekagwo ni interior designer na nturamabundithia interior designer ko ntawa bici teno guko studio no ithondeketwo ni interior designer iyo ni course nayo njega muno tondu course iyo to nginya wandikwo no nginya korwo ri so creative nigetha hote gweka ucio akwa ni fashion and design to gwikira nguo tu kuri mekaga giri course ta icio akoneta uhoro wa event planning no event planning ikorwo hamwe naki na fashion and design yes na kindo ta mohiki ruko rukamenya ruko mundu akirikia ku kigerio geke ni gutuma nguo taru no wiro tume nguo ugituma matuma nguo maruta design njega muno na to nguo ile cia tuma ati waigiro tape acha ni ku design akamba agacora coka kire acora agacoka akakiruta o uguo acora haya he mundu he kindo kingi ndona gikiurio ta tutariria haha wajira andu othe mundu othe roya main course no ya miaka 2 na nuthu no oraheo 20% ya driving agacoka kaheo kothi icio ciange hena kindu kikiretwo mental health ya ciana citu ndegwa ciana cia riu ti hana iria mwanjiririe nacio mkenja 20 years ago na ciana cia riu cina ni irabatara kufacirirwo muno ni ate mureka gutigirira mental health ya mwana wakwa ati ndakurehera mwana wakwa Nancy ni ngukorwo mwana wakwa ndiramenya eshu ati ni kurikia wega uria twika twina counseling department gwitu na ina qualified staff there's a committee formato ya kwaragiria ciana icio riu riria ciana smoka mundu ni tumaheaga mena wabici na tukamahe namba tukamera ona ria turamarire mari othe hamweri ona counseling department makoragwo hau nigetha makamera uko na issue yote oka hena mundu guthikiriria tondu kuri maundu mamwe ciana itangira maciari yao no wa muhekanya ni agukwira maundu make na ni tuonete no kamuteithia no kamwariria na isitoshe ni coka tukametira ageni kuma nanja tumetagira andu a Red Cross na angi magoka tukama professionals magoka tukamariha tukamararije kuri ndi maragiria iritu kuri ndi makwariria nake kuri ndi makwariria hamwothe tukamahe mataro na tukamirohorwa mental health
ndia tucokere kothi nigetha mundu wa hingure TV riterekere mbere ri turi na manager kuma kuria thukuru wa Tibbs ni kuga Thika Institute of Business Studies na ni umemerekia murihire na twi na manager ugwetwo Nancy guku thiini wa studio taturikanie faculties mwena cio na intake cianyu ndoro kwa jana ndukariganwo kuga intake cianyu ni ciari nigetha mundu amenye nigetha mundu agebanga tondu thiku icio andu marenda gwikara mebangite wa mbere intake cio ni kwandikithia ni rathi na mbere ni turona kuma mweri mweri wa mugwanja koguo mundu ni harakishai orai thimu nigetha mweri okere ringi ni undu wa mundu aingira tha ici turi na engineering tugire ni ire kuite thitima igakuwa plumbing igakuwa motor vehicle turi na course ya mukawa that is hospitality then tour guiding na maundu ma mikawa turi na course ya business ikuite procurement human resource na sales and marketing turi na course ya human resource management turi na course ya turi na department ya human sciences turi na department ya ICT katika none ICT turi na department ya cosmetology tuna department ya fashion and design na ni gwenda ko insist horo wa cosmetology uthaka no atwikire ni course titatene uthaka ni course course irari ha nyumba course iragura ngari ni wira uthaka ni uragura biginya migunda kogwa andu matikapuze ati wonete uthaka no taka course ro uguo kwana ri ona ciana irira the university ntoko insist ako ni wetere uthi university no mwire tuli nduke obudithio ga course kanini course ta new technology ni course ya mieri 3 waka wabudithio course iyo ri wathie kuria muthia hostel ri ni uri thondeka ire tu no gathondeka mbeca ciaku haiya muthari kirathi wira wira akone ta hede ya makeup ri ni mwena event ri ni uri make ire tu yage up ukamathonde kwa mekira makeup ugathondeka mbeca ciaku na ni mieri 3 professional na skilled you are skilled we professional na skilled ndakiona atiriri tari mundu renda ku join university September ri aikigire keka kothi ka mieri 3 kana ni barbering ona kweja njuri guciana bado no iri hau kweja ginya atumia ni marenja ru kogo ira kinyithie na bia ene thengi muno njira muenaga rina tiga ru July tuenaga intake ko July to January April July na October riu April na January na April tuenite iwire ngine ya July iwegire witigarite ya October ni ndikundu kuraihu muno ndi Nyeri ndaririo ria nguthie nginya Tibbs umeta na njira ya Nyeri kana tuge mene Muranga wona woka wahituka Blue Post hotel ugikora na matatu umire stage itago Jomoko stage ile yumite icokete wauma Blue Post itago Jomoko umira hau akawe na ngari uigire service exit ndukaigire highway nyugo tukora Tibbs ako umite na mwena wa Nairobi wahituka witeithie tuli opposite Jomoko haya attachment nacio kwanyu guthiaga atia kiu ni kiuria kiega muno Mr. Getheji attachment ciothe cia course main tishi nini ti short courses main courses ciothe tuheanaga attachment courses ciothe ntumasharigia ni guaranteed attachment ni guaranteed ni guarantee haya namba cia thimu ni 0715 067272 0715067272 na bewa gene 0793684897 haya no wakoro watariria no he muciari wa njira na ni igwakena no he mundu ndanakorwo anyita ni atia uhoro wa ati mwana ni muramucariria ha guikara ona agithomaga he ha guikara ati muciende gukorwo agiciria uhoro wa tigiti wa mwana na ari inukari na nduma hostel twina cio jokere uri hostel twina cio na ni hostel ciina security tutirwo kona issues na hostel mwana ucio ona ingira kuwa murehe mwana ucio makirathi agathi hostel umenya kundu kuu ni araria kundu kuu ni ethamba mwana ucio ma hostel agoka cukuru kogwo ni handu ni mumenyerere kwina security na were umenye maundu ma fair weduri namo na maundu ma irio to ni arakiroro wega na ndacoka nderwa atiriri kwanyu thukuru uhoro wa arutani ra mwandikite arutani tondu na arutani no ma play ga party nene muno witore arutani toyaga arutani ega athomu mena experience rira tureka interview ni turoraga tukarora murutu uyu twa trust na ciana cituri ni akuhota kumatwara wega kogwo arutani tu ni athomu turi na team akone management team itu ni management ino igiririki no gacire kumwega kumakishua mwana ucio aigira na yo niyo to insistaga muno mwana aigira no arehe muciari no arehe mwana tukumishua mwana ucio ni arikia ako yari kosi ya mwaka omwe rimo ucio tumutirithie nginya mwaka ucio omwe na kuri undu ungitwikaga angikorwo muciari tukuhakikishire mwana waku ni tuyaga namba ciaku riria maraingira he family mayuragia tukoya namba ya muciari tukoya namba igiri cia muciari kana guardian
nigetha mwana ucio agituika ni oka hinya ingira kundu gutagirire kana ndaroka kirathi ri tuhuragira muciari thimu tukamwira mwana waku ndaroka kirathi muciari uka kana tumenye ni atia tugwika nigetha mwana uyu ri tu protect mwana tuka protect muciari tondu tutingena mwana ne umire all the way from Turukana acoka utike okada no beca rihagio no beca cikagio cukuru na mwana ndathomaga koguo ni tuhuragira aciari turumagirira ko kwanyu discipline ekuo discipline mundu tarenda gugia discipline rekaga nikutonya mundu tarenda ndagoke murenda mwana twenda mawatho na wajira mwana akiingira na akiuma murenda mwana ucio aime etiari kuringana na kiria kirendekana ground kuringana na kiria kirendekana ruria twika moka tukamanora wega kamenya ati mwana ucio nauma hau ndaguthie guthina mwana ucio nauma hau ni muhariririe ati ona wira agicaria kana atagucaria ri mwana ucio nundu angika na ndiro ngogethia ni MD wanyu gwitwo James Kamau nega nake ni akwiragira ndio ngimu mekwiragira makiria aciari tubakimuhera mahinda mega turikane namba ya thimu ria mwisho namba ya thimu ni 0715067272 namba yake ni 0793684897 na hari undu ngimisagithe jingenda kuga ati muhoro wa grade muruciari ndukagia na wasiwasi ni undu wa grade tondu tips tumajagi as long as mundu arikitie form 4 rehe mwana waku tukumwajia haha thi tondu kosi dia twina cio no ajia artisan no ajie certificate no ajie diploma na agathi ugo nginya geka degree akoni akenda gwika tondu kosi cio urendira 90% technical courses koguo muciari ndugaikage mwana muci atuge mwana wakwa ndekire wega ni tuwe ni guka maundu tofauti maundu matiganite rege mwana ari mugire ingi akirwara kana muciari akaya mbeca maundu ta macio koguo ri mwana ndagaikare muci mwana rehe ciana engaging ciana moke tumathomithie na grade is not an issue as long as mwana nerikiti form 4 rehe mwana shukuru nitukumuteithia kira ndetikania naye gutie kindu kingi mwana muciari angihe mwana tiga kothi matha maitu ni mathira na thengio ni undu wa gwitikira guka gicoka geithanie tips fraternity na tukubane tuguthii na rugendo ruingi mutukare tukiritanagia wira hamwe na inyuĩ asante ucio tumanake tago Nancy Masya ni manager kuria thukuru-ini wa tips na kama uoka nigetha tugie uhoro no we ndroiga uhoro tondu wiguko nginya utukuna ni wori horia matawa matawa ni ngohoria na capi nyinuke nacio yoka rucini tene ndicirokie Ngai atukinyeria na utuko thaa 3 ri mohoro-ini ma thaa 3 no wa nguku no waguku no mugeithie muno horo munene no mugeithie muno na waguku kimanyire jeshi ya gukwira uga ukena kahua very good kahua karia githondeka kure tiguo asante ndire no ndungethe turekerie hau tabarira yake muri niyo iracokereria